Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra na mandĩka-inĩ ũkanyona.
mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marora.
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega, na Ngai witũ arogũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kũrĩa guothe tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Eldoret, mwena-inĩ wa Naikuru, mwena-inĩ wa Nairobi region, ona thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno ya Ngai. Tondũ nĩ tũkĩrĩ na YouTube, nĩ tũrĩ na Facebook. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie, ũrĩa harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 1, na nĩ tũrathomire ira kamũra-inĩ ga 13, na rĩu nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15, nĩgetha twambe tume thĩinĩ wa Nahumu 1. Nĩ tũthomete kahora na tũgataũkwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu, na no tũrathiĩ na mbere twetereire ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire,
tondu Ngai witũ nĩ mwega, Mwathani arogocwo. Na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kunangĩrwo mĩtĩ ya ngingo na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa gũtuangĩrwo mĩnyororo, na andũ nĩ makenetio nĩ ũhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Wahota gũkora kwanyu mũciĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ, nĩ gũkoragwo na ikuũ nditũ itaerewekaga. Wahota gũkora nĩ gũkoragwo na premature death itaerewekaga. Wahota gũkorwo nĩ ũrucĩte andũ aingĩ mũno anyu na ndũtaũkagwo nĩkĩ, na gũtirĩ raini ĩrehete ũrũme teno kuma raini ya 10 na 11 na 12 na 13. Ici nĩcio raini iria irehete ũrũme mũno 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 ũtũũro-inĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Na ciũria nyingĩ na nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na icokio ihoreru na kũgĩa na hinya wa Ngai na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai, tondũ kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũnyororo wa kũũraga, kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mĩnyororo ya kũhunithia, kwaya gũkorwo kwanyu nĩ kũhandĩtwo mĩnyororo ya mathĩna. Na maũndũ marĩa ndutanaga haha nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire nĩ maritũ tondũ matingĩrutanwo makanitha-inĩ. Ndamwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku na ona ũyũ no kanitha wa Ngai wa mahinda maya make. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mekwendaga kũmenya, tondũ nĩndĩragwetire ũhoro wa igongona ndarutire rĩa kunanga mĩtĩ ya ngingo thĩinĩ wa Kawangware. Ũndũ ũrĩa itangĩhota kũmenya kana kũririkana nĩ kana hihi andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online TV kana andũ arĩa maratũthikĩrĩria no hakorwo hihi ũmwe wao warĩ ho. No kanitha wĩ wothe, tondũ kaingĩ matwĩroragĩra Theophilus TV-inĩ, nĩ njũĩ nĩ maraigua, na ingĩ no makoragwo online-inĩ. Na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nditũ na nĩ ciũria njega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩnyororo ĩno ĩrĩa yohaga mĩciĩ, kaingĩ na kaingĩ aciari aku nĩ makoragwo mamĩũĩ no makamũhitha, tondũ matingĩmwĩra nĩ mambararirie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ acũcũ wanyu na aguka wanyu nĩ makoragwo moĩ mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa thoguo ekĩrirwo, ĩrĩa maitũguo ekĩrirwo, no matingĩaria tondũ nĩ moĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano mekire thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na kĩgongona gĩkĩ gĩgakinyĩrĩra handũ gĩgakorwo nĩ gĩtagia na gĩgakorwo nĩ kĩdimandaga thakame. Kwaneanĩtwo mbũri kana ng'ombe, ng'ombe itiagĩthirire mũtiacininire ciugũ, igakorwo irathatia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe kana mĩtĩ ya ngingo nĩ ũndũ ũmwe na kĩrumi, tondũ kwao mĩciĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi. Na ekũnjũragia kana mũciĩ kana kĩrumi nĩ gĩthiraga. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi nĩ gĩthiraga kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrumi gĩtikonfamagwo nĩ mũndũ, gĩkonfamagwo nĩ Ngai.
na kirumi gitari kiene na gitari kiguni kiumbukaga ta mungu uria umburago. Uguo niguo maandiko moigite. Tondu ni kuri aciari kigio kuri ciana, wa mutwarira kiratu kiara farenda cia mithece na ndekira ena miaka 72 tatumia rera taitu na Reverend Mwathani arogocwo. Wa mutwarira kiratu kiu arenda wahe kairitu karia twitwo ka brother yake. Bwana asifiwe sana. Na waga gutwara wamuria mami na kiratu kia mikanye ndugikiraga wikiraga riturati torafa ni undu wa miaka, agakuria ni giaku, mwire ni waku. Irumi ingi ungierekerio itingikunyita tondu kirumi o giothe kiria kiriruo na kiria giaritio uhoro wakio ni maandiko gikonfirmagwo ni Ngai. Ngai ata confirmite kirumi gitingikunyita. Nake Ngai nigetha confirm kirumi athuthuragia ki. Bwana asifiwe sana. Ni wega guthoma maandiko na gutaukwo ni kiugo kia Ngai na gwithomagira kiugo kia Ngai. Ungiruma muciari uhure thoguo uhure maituguo no mwagire gitio kiu gititindaga gikidiscuss nginya ni thirikari ya matuini. Ni kirumi direct na gikonfirmagwo ni Ngai. Ungiuraga muciari kiu ni kirumi direct na gikonfirmagwo ni Ngai. Ungithoma maandiko ni ugutaukwo na ni ukuigua. Riu ni hari mundu kwenda kumenya kana na ni kiuria kiega muno na ni mundu wina ruo muno. Miti ino ya ngingo ri no ikorwo ni kirumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Miti ino ya ngingo ri no makorwo ni mo mathina maria ngeragira thiini wamo. Anjuririe atiriri, my brother uria mukuru ri no anume nie, no andathime nie. Bwana asifiwe sana. Angikorwo niwe irigithathi ria nyukwa tondu andu aingi matioi marigithathi mao, na gitumi kia njugi uguo ni tondu atumia marutirie kuruta nda tene na kuruta mahu tene, ti hindi marutia kuruta. Na irigithathi kuringana na maandiko na kiugo kia Ngai gutire irigithathi ria mundu murume. Irigithathi o riothe rikoragwo riri ria mundu wa nja. Angikorwo niwe irigithathi rianyu, aciari makorwo mathengete ucio niwe thoguo, no cio niwe maundu mothe, e mwega e muru. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi maingi ni mahatiriirio muno tondu maingi matiathomire nigetha ciana ici cie thutha ithome. Maingi mationire wega nigetha inyue muone wega, na aingi anyu ni mo sacrificeaga nginya hakuhio sacrifice muoyo waku ni tondu wa ciana cianyu. Aingi anyu ni njui muimagarire mugithi kwandikwo wira wa nyumba nigetha mamu wanyu na baba wanyu mone gia kuria na gia kunywa. Uguo ni urutani urituhiire andu na wanenehera andu, na ningenagira andu aria moragia ciuria na ngakenera andu aria matendaga gutigwo na henwa ni mundu ucio nenda kumenya muno na undu ucio ni wama. Bwana asifiwe sana. Ngai niigite ni gutuanga menyororo iria wohetwo nayo. Waya gukorwo kwi miaka iri ukinyagia kwanyu ukambiriria guthagathaga haria ugathikwo tondu your brother uria mukuru ni akuire na gikuo gitari gia kawaida. Your brother kana your sister ucio wake ni akuire na gikuo gitari gia kawaida. Mwanake wake ni akuire na gikuo gitari gia kawaida. Uguo hagakoragwo hena munyororo wiho muohithanitio naguo na uramugucia. Mwathani arogocwo muno. Ngai uria uri iguru na Ngai uria wohoranaga niwe wohoranaga ikuini ici, niwe wohoranaga minyororo-ini ino. Haha ndugetwo wirwo ati uthie angoka arahure ngomi kwanyu ni gukwirwo muno. Macio no magongona mangi wagira mohoi wa mihianano.
magongona matagocithagia Ngai wa iguru, na nĩ magongona ma andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Na nĩ tũrathomire tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa maheanaga kĩa maheni ũrĩa Ngai egwĩka nao. Matiĩthiũrũrũkia kĩmera, na ingĩ ao mahota kwaga gũtuo nĩ ciana ciao nĩ tondũ wa gũthugundĩra Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene nĩwe ũgũtuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa yohete mũciĩ wanyu nayo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũgano rwa kwao, na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ rũgano. Ũngĩkora mũciĩ ũtarĩ rũgano, ona guo no wathe tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na rũgano. Bwana asifiwe sana. So ũguo nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Nahumu, na no rĩratũthagathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, no rĩratũthagathaga ũhoro wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na rĩgatũthagathaga ũhoro wa ũrutani wĩ thĩinĩ mũno ũratũma tũhingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mĩnyororo ĩrĩa andũ mohagwo nayo ihuma-inĩ ciao ndĩrĩ thoni, ĩkũgucagia nginya rĩrĩa wĩ level ya igũrũ mũno, na ndĩrĩ bũrũri ĩtakinyaga tondũ nĩ ya kĩhumo gĩaku. Na nĩkĩo wonaga ona tũkĩhoya nĩ twĩtigithũkanagia na ihumo citũ. Reke ndĩmwĩre ũrogi ũrĩa warĩ kuo tene nĩguo ũcokete rĩu. Andũ nĩ merigĩtwo na makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya Ngai, na gũtirĩ andũ marogete na andũ mahoete mĩhianano ta andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa rũthiomi rũrũ ndĩraria, na nĩo mehokeirwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa biacara, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka kĩa ũhoi wa mĩhianano, gĩkĩgarũrwo gĩgĩtuĩka gĩa kũinamĩrĩra ngai cia nda. Na Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩ niĩ, Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩwe. Ũguo nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ aya kiugo kĩratwĩraga mũthenya wa ira atĩ ona makorwo mena hinya mũiganu, matirĩ hingo matagayate mengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu Mwathani arogocwo afuĩrie. Bwana asifiwe sana. Mafuĩrie biũ. Ũguo tiga kũmaka. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩtwĩraga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa aganu na arĩa eki maũndũ ma waganu. Acio eki maũndũ ma wogogire ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo megũtemwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ngenda kuga mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa family. Mĩnyororo ĩno nĩgiĩte andũ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũciĩ ũtarĩ mĩnyororo, mũnyororo waguo. Ũngĩ nĩ wa kwĩita, ũngĩ nĩ wa kwĩyũraga, ĩngĩ nĩ ya mĩtino ya barabara, ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ ĩtaramenyeka, na mathĩna mangĩ maingĩ matiganĩte. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wakuo nĩ ciana, nĩ watuĩka maganjo. Aciari nĩ mathirire, ciana nĩ ciathirire, mũciĩ nĩ watuĩka maganjo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũgakoraga andũ nĩ maroimagara gũthiĩ kũrongoria Ngai nyeni, makeyoha mĩnyororo ĩno na makeĩkĩra mĩtĩ ĩno ya ngingo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ nĩ megũtemengwo magũithio, tiga kũmaka. No cio mwaganu nĩ ekũbuĩria, na gũtirĩ kĩndũ Ngai ekũrũa nakĩo ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tohoi wa mĩhianano. Na tondũ wĩ igũrũ mũno, ona Gĩkũyũ-inĩ na tribes-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai nĩ ekũrũa na ũhoi wa mĩhianano.
uguo ikare wihariirie kugaruruka na kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩnemagwo nĩ gũcokia ciũria ciothe thimũ-inĩ, na nĩnemagwo nĩ kuoya thimũ ciothe. Ndũkarakarage tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 kamũra-inĩ ga 12 na 13 tuigue. Nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu abuĩrie. Ona harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Nĩ Nahum chapter 1 verse 12. Verse 13. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere. Mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũgũgũthengera wetĩkia Ngai, na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa wekĩrirwo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya ngingo andũ mekĩrirwo makontrolagwo nĩ ihumo ciao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie wĩ kũrĩa ũrĩ, na wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ agũteithie na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wothe wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtirĩ hinya wĩ igũrũ gũkĩra hinya wa thakame ya Jesu Kristo, na gũkĩra hinya wa thakame. Githĩ nduonagwo na thĩinĩ wa itũũra nĩ kũrĩ andũ marũagĩra mĩgũnda, andũ mendete mbara cia mĩgũnda, gũtarũĩtwo-rĩ, mũndũ ũcio ũtaitĩtwo thakame-rĩ, mũgũnda ũcio ndũgaĩkaga. Githĩ nĩ kũrĩ andũ atunyani mĩgũnda, aicia mĩgũnda moru mũno, na rĩu ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo atungatĩri, ũici wa mĩgũnda ũtigĩirwo ahunjia, tondũ nĩo mũrehoka. Okorwo rĩu nĩ ta mũrata ũyũ wakwa gwĩtwo Anipotra akamenya nĩ bishop, bishop ndangĩhenia, ngũmũikĩria mirioni 2 ngũrĩra mũgũnda. Ngwamba gũthiĩ harĩa marandi njĩkĩre thuti, no igua. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũtunyani ũrĩa mũnene wĩ kanitha-inĩ, tondũ ona hakuhĩ endia othe a mĩgũnda thĩinĩ wa thĩ nĩ ahonoku, mokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona matimakaga mehumbaga nginya kora na gĩthii na ebodi mũthemba ũrĩa mwega, mahote gũgũtunya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũkũrora nakũ ariũ na ithe witũ? Toko kihumo gĩaku nĩ gĩa gũtunya tunyo, toko na baba wanyu he mbũri atunyĩtwo, toko na baba wanyu nĩ atunyĩtwo kamũgũnda. Tatuĩrie tondũ maũndũ maya nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ marecokera.
nĩ marecokera. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũtigithũkania na mĩnyororo ĩno, na Ngai arotũtigithũkania na mĩtĩ ĩno ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkaigua Theophilus nĩ ambĩrĩria kwendia mĩgũnda na kũgũra, ũkoima kanitha tondũ twambĩrĩria kũgũa. Ngai no atũteithirie mũno. Nĩ mĩitũ ĩtũmaga nginya andũ mahũrwo na mahiga. Auma na mũthuri ũmwe tũkwaragia nake maroimĩrithĩtio mũno nĩ bishop ũmwe ahaĩte anake akũragana haha Thiriba. Rĩu niĩ ndingĩgĩtigĩra kwaria. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria. Ona ũngĩkorwo wĩ archbishop na wĩ mũici. Ona akorwo wĩ apostle na wĩ mũragani, na wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano, wĩ mũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano. Na warara kwarĩ wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Ũreke aruti wĩra marute. Andũ nĩ moigithĩtio mũno. No Ngai witũ ndereka thigino yaku yũrĩre thĩ, nake mũndũ ũcio mwaganu ndereka abuĩrie atarĩ mũherithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rĩu rĩ, nĩ tũrore nakũ? Nĩ twĩnyihie, tũturie maru kũrĩ Ngai witũ. Wĩhoke Ngai. Wathiĩ kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ nĩ ũrahatĩrĩrio. Kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ na mĩtĩ ya ngingo gĩgwĩkĩrĩte. Ũkĩũrĩra kanitha-inĩ ũgoka ũgatunywo. Ũyũ nake mũndũ ndegũgĩthira tene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa Nahumu 1:14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova nĩathanĩte watho nĩ ũndũ waku. Atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ. Yehere nyũmba ya Ngai ciaku, njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra githĩ ndwakĩririkana ndungata ya Ngai? Githĩ ndwaririkana ũhoro wa kwenjithĩrio mbĩrĩra? Githĩ tũtiragwetirie ũhoro ũyũ? Githĩ tũtirawaririe? Githĩ ndũĩ nĩ kũrĩ andũ ananu na andũ atũrĩku? Andũ aya nĩo Ngai aroiga nĩ ekwenjithĩria mbĩrĩra. Tarĩu andũ arĩa moigaga nĩ irĩra maraheana rĩ, nĩ magirĩtio nĩ Bibilia kũgweta ciugo cia ũrathoni, no nĩcio matemanagia. Nĩ kũnana nginya rũrĩmĩ. Mũndũ ndarĩ kiugo atangĩkwĩra, ndarĩ kĩrumi atangĩkũruma. Ciugo ingĩ meraga andũ mũndũ aragia na mũka, no ti na ciana. Bwana asifiwe sana. Ciugo ingĩ nĩ ciaku na mũkaguo, no ti cia rũrĩrĩ. Na wakorwo ndũrĩ mũkaguo mũka ũkĩgũrane, mwaragie nake ciugo cia ũrathoni na kũu. Andũ nĩ ananu. Na nĩkĩo ikuũ itigũthira na itikũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mananĩte nginya rũrĩmĩ, andũ mananĩte nginya mĩĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mĩhianano ĩno ya gwacũhio ya gũtwekio
na ngai icio ciaku wĩigĩire ona tũtirenda ũcithengie rĩu, no ũgĩcithengia ũngĩrira na uge Jesu nĩ mwathani, mwene muoyo nĩ aroka gũcithengia ithire biũ, na egũka na mbara, ndegũka gũgũthaitha. Ĩhĩ nĩ ũĩ Jesu ndaroka kwambwo rĩngĩ gũkũ thĩ, aroka e mũthamaki. Reke ngũririkanie hau, ndaroka gũkũhunjĩria rĩngĩ ũhonoke. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra wa gũkũhunjĩria ũhonoke. Wĩrire ũtige kũnana na ũtige kwaragia mĩario ũguo ya ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka e mũthamaki, na ngwĩraga rĩngĩ na ngakwĩra ona kĩrĩndĩ gĩothe nginya arĩa makomete nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani woka na ndoyaga ihaki. Ũguo thahabu na betha iria mũigĩte mĩciĩ yanyu cia mahaki, mũrũ wa Ngai ndaracibatara, na nĩ njũĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona na rĩrĩa rĩakuire mĩaka 1000 mĩthiru. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. Ũguo ndũgecirie atĩ hena time ingĩ ũraheo ya gũthaithwo ũhonoke. Ihinda rĩa kũhonoka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrira mehia nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kuga Jesu nĩ mwathani nĩ rĩrĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwambararia kanitha wanyu na bishop wanyu na apostle wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Rĩu agĩũka rĩngĩ aroka ta mũthamaki. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩharagania, ĩno ya gwacũhio nĩ ekũmĩnina. Mĩhianano ĩno nĩ ekũmĩthengia. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie vision ya kũgimarithia ciana cia tũhĩĩ kanitha-inĩ, na harĩa mũndũ ateithio nĩ Ngai ũkoiga nĩ ateithio nĩ Ngai. Arĩ wa PCA, na nĩ tondũ ndoririe kĩrĩra kĩu, nĩ ndoririe mũthuri ũgwĩtwo ithe wa maĩ wa gwitũ gĩcagi kĩrĩra kĩu, agĩkĩhe rũgano na akĩhe rũgano wega mũno, ta itha igima anjikaririe thĩ andarĩrie. Ngĩmũria mũndũ ũyũ muoyo onete atĩa, onete atĩa? Thutha nĩguo njũkĩte kuona nĩ gũtharatharaga mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩonete kwĩna ikundi nyingĩ ikwarahũka cia gũthũkia ciana ici meciria. Bwana asifiwe sana. Na ithe wa maĩ wa gathanju menye tũigĩte nĩ tũrĩenda mũtungatĩri ũcio, tondũ arĩ na vision ya bũrũri yothe wothe. Na kĩoneki nĩ kĩrangagĩrĩrio thĩ kĩa mũndũ, no Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Hau tũtikwaria, nĩ tũkwaria baadaye. Amen. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo nĩ thĩ. Athuri aitũ nĩ mehĩtĩirwo, airĩtu aitũ nĩ mehĩtĩirwo, atumia aitũ nĩ mehĩtĩirwo. Na rĩu ona matigagia gũka gũthomithĩrio gwaku, kũherwo irĩra gwaku nyũmba, tuona tũke mũkũrũ tũhe mũrũguo kĩrĩra. Wanona marahena kĩrĩra nao matiehete. Aya matigia gũthiĩ ndoa tu ndoa, no nyite mũgambo ũcio ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho.
twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo wanetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihada thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo uhoro wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biashara maigaga nginya nangi mahithite ahunjia ao na mahithite nginya na aciari ao tondu aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukonie ithuĩ. Ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uri ugakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina. Mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite. Gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ya kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro ũguo ati tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake no wathaha. No wathaha. Nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera. Family altars na nimo maroho maria manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
mwĩhũgũre. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna ataku mere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna ataku mere methare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Gathoni na Rata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na Rata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
ikarahuka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ ũkena nĩ ũgeragio na kahotana gwĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana
Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩrĩa kĩna gĩtarĩrio, na kĩrĩa tũgũtarĩria nĩ kĩrĩa gĩgatũma ũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kĩrĩa gĩgũtũma ũikare wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga 15 thĩinĩ wa Nahumu 1:15. Onei kũu irĩma-inĩ rĩ, kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega, ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragaĩ ũcio ndagacoka gũtuĩkanĩria harĩwe rĩngĩ, amu nĩaninĩtwo o kũninwo biũ. Bwana asifiwe sana. Amu nĩaninĩtwo o kũninwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kwĩna mũndũ ũrũngiĩ ũrarehe ũhoro ũrĩa mwega, ũrarehe ndũmĩrĩri ĩrĩa njega, ũrarehe kiugo kĩa Ngai witũ. Na andũ acio mataraigua na mataranyita mũgambo wa Ngai, na andũ acio matarathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na andũ acio marĩ matũũra-inĩ matekũigua mũgambo wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene. Matiĩrigĩrĩria kĩrĩa gĩgĩaku gĩũke moko-inĩ maku. Lagai ũcio ndwĩrigĩrĩria wone Ngai ũrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũhunjanĩrio, na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩmwe cia iria ciĩna gĩtarĩrio. Ũtarĩrie andũ ũhoro wa Ngai, ũmahe ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani wa magongona, na ndikũrutana ũhoro wa magongona ma Mũgĩkũyũ tondũ ndimoĩ na ndingĩenda kũmamenya. Ngũrutana magongona, ũhoro wa magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Niĩ nĩ nyumĩte Ũgĩkũyũ-inĩ, na ndigũcoka kuo ndĩmũkenie. Mũndũ aikaraga lifestyle ĩrĩa ekwenda. Magongona marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia kũrutana nĩ marĩa me thĩinĩ wa Biblia, na ndigwetha mĩraini ya gwĩ comfort niĩ ngĩcarĩria njĩra na ngĩgeria gũconvince andũ a Ngai. Aca, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mekũbatara ũrutani wa kĩroho. Nĩ tũiguĩte matũhũhũ maingĩ mũno, no rekei tũmathiĩ kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩtuoha, nĩ gũtuohora gĩtuohoraga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩtuoha, nĩ kuohora kĩohoraga. Na kũrĩ ũngĩ ũririe rũcinĩ, yarorĩtĩire kana no ndorire message icio tondũ nĩ nyingĩ, akĩaria ũhoro wa kwarahũra maroho. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria kana ũguo andũ magĩthiaga kũguũria mũtharaba nĩ wega, kĩririkano kĩa mũtharaba. Ndamera ũngĩgeria kũhunjia uge ti wega na makanitha metĩkĩtie nĩ wega, ndũngĩiguo. He handũ hakinyire Jesũ akĩra Pilato, ona ingĩkwĩra ndĩ mũrũ wa Ngai rĩ, ndũngĩtĩkia.
Angikorwo nginya riu ndagika-ini no nduri uretikia Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngiririkana hindi my sister twi ndugu muno tumanite thutha oimire na reciria mai mamu apacite tene muno aingi anyu na matiari aciare no ni nyiki ndakire muciare akijira no ende kugie na uhoro wa kuguria mutharaba kwa my mamu ngimwira tutinginyitanira magongona ma kwarahura ma roho ma waithirani na Ngai witu ti wari aku ni wari ame muoyo ngimwira igongona riu hari ni ritiagirire na akigua na ihenya muno na ni njui mitambo-ini ni araigua. Bwana asifiwe sana. Ona kungihoteke kanie ndukananjete magongona macio to matigocithagia Ngai. Korwo uria muririkanaga aria matutigire na aria makuire mukimahoyagira niguo muririkanaga Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno mungire kuraihu. Ni tutinginyitanira nawe uguo no ngemenya ni igongona ria muthemba ucio uraruta ndugatindie ukinjita to ndigoka na ti mihango Ngai ngihia ngakwira ndiri o mucii nginyuaga cai. Bwana asifiwe sana. Ciuria icio ni nyingi muno na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus wĩtĩkio witũ na mũrũgamo witũ tũtiguragia mũtharaba tutithiaga iririkano icio twathika mũndũ nĩ twathika inyuĩ thiĩi arĩa mũrenda no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkagarũra andũ nĩ ta Paulo arĩ itũũra rĩa Athens. Akĩmera nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Ũcio nĩ ũndini. Nĩ maandĩko marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ingĩmwĩra rĩ mwaya kwaga kũigua. Ona mũtingĩtĩkia ona mũtingĩtaũkwo ũguo nĩ atĩa tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũreretwo naguo kuma wĩ gakenge. Thakame ĩyo ũreretwo nayo ya ũndini gũkamĩruta thĩinĩ waku ĩgũthenge kũrabatarania hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndaheana ũhoro wakwa gĩthirĩ wa nding'ũri na ndakũhe ũhoro ũigue. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩakoma rekei gĩkome. Kĩrĩa kĩahurũka rekei kĩhurũke. Ũrĩa wahurũka rekei ahurũke ũhoro. Na thikũ na thayũ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ o njĩra nyingĩ iria andũ makĩgeraga. Wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra ihũa ndũthiĩ wĩ wiki. Ũranjĩta njũke njĩke atĩa? Niĩ ndũkanjĩte gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa. Nĩ rĩaku nĩwe ũrenda gũthiĩ kũigĩrĩra. Hallelujah. Onaga tũkandi memorial kĩririkano. Niĩ ona ingĩkoma ta ũmũthĩ na ndirakoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndingĩkorwo na memorial ĩyo ndingĩmĩenda kũmĩigua ona ndĩ mũkuũ. Ndakoma nĩ ndakoma rekei ngome thayũ. Ko tararirikana mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩthiĩ kwarahũra roho wa Samueli. Niĩ atiririe roho ũcio. Githĩ thutha ũcio tondũ athiĩte kwa mũndũ mũgo mũtumia
uria watigarite Isiraeli na Saulu uyu uririkane nowe waninite ahoi mihianano thiini wa bururi wa Isiraeli na agwacia kamanino the mutumia ucio akihitha riria Saulu anyaririrwo ni maroho make na ndaimono ciake akimenya riu no nginya thingara hore Samueli to Samueli ni akuite na akimenya mundu uri ngota guthie kwarahura roho ucio ni mundu mugo uguo inyuothe mukoragwo muriago na araguri na arogi guthie kwarahura maroho mundu mugo ucio ni mutumia ni arahurire roho wa Samueli. Samueli akimoria mukungia niki ona riria ndi toro mugambo ucio Saulu ndawitiririe na tondu ndarite na ndanyuite mundu mukocio mundu mugo akimuthiurura akimwira ni tuingire gwakwa uthii ukarie na ukanywe akimwira ndingitikira na akimwira ndingithii rekei tuthoma kiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari gia tukuma tugakumika gia tukania tugakanika akimwira ni haririirie iruga ria muico ria Saulu kurianira rianira na mundu mugo ndatoririe iruga rikiharirio kwa mutumia ucio mundu mugo ucio arahuraga roho wa Samueli na nimo maruga maria murugaga mikimo buffet na maria ndana ria Ngai andekere ni njui ni witikio wanyu na ndungigaruruka witikio-ini wanyu. Paulo akira andu athene ni ndona mutuire murumitie maundu ma undini muno na kugarura andu aya meciria ugutwarwo kiama-ini kia Areopago thi ugacirithia. Advantage iria ndinayo ni ati thiini wa Theophilus ni nie ndi iguru. Amen. Ugucira woka ndi uninagiro haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu wigiria hande kigongona kia Ngai muthingi-ini uria roho wa Ngai andeiritie. Gikuo gia Saulu irio ciake cia muico arianire na mutumia ucio mundu mugo uthome maandiko wega iruga inene ni njui ni urabangite guka kiririkano kia mamu wanyu na baba wanyu ukatunie ndigukuria riu ngugigwika atia na wi muhonoku na niguo turite ui. Bwana asifiwe sana. Akiriguo witikite niguo turite ui. Uhoro uyu akiri uhoro muritu muno kugarura andu meciria. Akiri o Ngai aingiriire ngoro eno na meciria maya. Ngai witu ni mutugi muno na ni mwihokeku. Na angi matingienda kuigua maundu macio makiario ni atungatiri ni tondu wa mbeca cia tigiti iria mariheo magithie magongona-ini macio. Iruga riri tiri riganu na riu riarugirwo ni mutumia ucio warahuraga roho wa Samueli. Uthome maandiko wega. Hallelujah. Nyithie imuririkane no tutire hamwe na ndukanahunjirie andu ati nigetha kanitha uihuri andu matikore. Hunjirie andu gutigare muthuri umwe tu mwetigeri Ngai na mutumia umwe na muiritu umwe makona Ngai ni ukuigwa uyu niguo kanitha wakwa. Riri ni riirithia riria ndainukia wanengera uthinjiri ri aya nio ndahunjirie makiigua. No ithuĩ tuhingagĩrĩria uhoro wa kwaria ma nĩ tondu wa sadaka na mihothi na icunjĩ cia 10. Na mwene ũhoti niwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Aremi iguai kana mũikare nĩ tondu gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tariu nĩ ndirikanaga
Kadige kwaria maundu macio ma gwitu, na inyu ni mwendete guthikiria maundu ma gwitu muno maria ndegaga na ndegaga biũ ngwateithie. Bwana asifiwe sana. Ona kwamba kuria muhunjia ni egwitikira Bishop Mwacio ndangĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Nĩ wega kũgĩa na mũrũgamo waku. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ki. Tuĩka mũtumia ngatha, ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũiyo. Tuĩka mũtumia piũ. No watua gũtuĩka njamba mũthuri, ndũgatuĩke mũthuri kĩhũngũiyo. Yes. Tau nĩ njaragia no camba ngĩarĩrĩria ũhoro itegwĩtigĩra. To nĩ njũĩ no ngona Ngai. O nawe no ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ akĩarĩrĩria thamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo aragia no camba. Hallelujah. Kotonire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũhianano wa Kĩmathi ũkĩrũnjwo Kĩmathi Street hĩndĩ ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Anake aitũ makĩũragana na hiũ mũno kahũa-inĩ na macani na kũu Nyĩrĩ na ikuũ njĩrũ mũno, akĩrĩ roho ũcio warahũka. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ciĩrĩa nĩ cingĩhire Mwathani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ na inyuĩ mũtionagio ndirũria nĩ gũtirũria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũranyita. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũraigua. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo nĩ mbara. Na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndĩrakwĩra ũhoro nĩũrahiũhia itugĩ. Ũyũ wa Nahumu ĩmwe wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩhoke Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rekei twĩtĩkie Jesu Kristo. Niĩ ndoiga hakwa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church ũrĩa kĩhandĩtwo ti gĩa gũthiĩ kĩririkano kĩa andũ arĩa makuire. Noguo tũtiĩkaga na tũtigeka nginya Jesu akagĩra kanitha. Ona arĩa ngatigĩra mũthĩgi matigeka ũguo, to nĩ arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikwarahũra ma roho. Hakĩrĩ tofauti ĩrĩkũ na ciama iria irathondekwo cia kwarahũra ngomi? Kanitha ndĩtigithũkanie na maũndũ, githĩ tũtiaririe ũhoro wa ũmũthĩ wa mathandũkũ na andũ makomentĩte mũno ũhoro wa mathandũkũ na ngari icio cia hiaci. Andũ makomentire mũno na ndaigua tha nyingĩ mũno, tha nyingĩ rekei ndĩmwĩre. He mũirĩtu ũmwe ũrĩrire ithaa igima. Ithaa igima tũkĩaria nake. Mũirĩtu wa mĩaka 36.
anjiririe kugarura 36 mweri wa kenda ke nguhe uhoro wakwa wothe bishop no reke ndirendikie. Bwana asifiwe sana. Ni hego ngano ingi ciiruo na ingi na ndingeria haha. Ajira rugano rendenda gukuhe ni rugano rwiruo muno. Ajira tuthikite anake aitu atatu, uria mukuru na wa gatagati-ini na wa mwisho. Uria mukuru niwe wathire gwetha ngari iyo ya kanitha. Wa gatagati-ini niwe wandikirwo ndereba tondu baba ni chairman wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Wa mwisho ni ateithanagia na uyu wa gatagati-ini, riria wa gatagati-ini atari kuo mbeca itikore icokio mucii gwa chairman wa kanitha. Ajira riu turaria nawe baba ni kionje. Ndiramenyete uhoro ucio, no ni ndona ni ithuĩ twagĩrire gĩkuũ tũkĩingĩria mucii. Ndiheanaga appointment cia Saturdays, no ndĩmwĩrire thiĩ goka Saturday tuonane na uiganwo ni wega wa Ngai. Ainukire na ngari yake mucii kwao, akimipark haria baba wa pakagi ngari, agikora baba wao ni athengirie ngari yake hau na ndamenyaga. Akipaki ngari hau, ugikorwo hia cipakagwo kwao mucii, ndipakagwo kanitha-ini. Akirumo muno ni brother yake, akimwireheria ngari ici ciaku haha, tuige ngari cia wira. Niguerirwo ni brother yake, tuige ngari cia wira, ngari cia mbeca, riu gaka gaku ni gatui. Akirumo irumi njuri muno, ndacokirie nake ndetikirire kurara kuu, na njiraga ekunjira kwari thaa 3 cia utuku. Oimire kuraihu muno agithio Karen. Bwana asifiwe sana. Akiinuka na utuku, ona ndenda kumenya kana ni utuku kana na muthenya. Niguo ndibatie kupaki haha nigetha mupaki ino haha na wanuma na baba rĩo hana ndararia maitũ rĩo hana ndararia ni ndetigithukania na inyuĩ kihura ngari agithii. Kiinuka na utuku, ariũ na arĩ ithe witũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro, tondu nĩ tũrenina na ũũgĩ witũ, nĩ tũrenina na ũkoroku witũ, nĩ tũrenina na tũkaninithia ciana citũ nĩ tondu wa gwĩkĩrĩra nda citũ tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro mũritũ mũno. Aririe ndareka rĩrĩa tondu ndũngĩingĩka. Nginya gwatuĩkire maũndũ maritũ mũno, mũciĩ ũkĩiyĩrwo maũndũ maritũ mũno, no Ngai atũhotanĩire. Na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũgetua mũtiraigua, nĩ mbara na nĩ ũgwati. Kaba kũigua na ndũkorote, uge Ngai hotithia na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Ni andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia aciari ao marĩa arwaru makarĩa? Ni andũ aigana macangithagia nginya mbeca cia ciana makĩhenania makarĩa?
Nyandu igana macangithagia nginya mbeca cia maundu matiganite makari. We menyerere. Nĩ ndareheirwo kesi ĩngĩ ya family ĩngĩ ĩkuithĩtie aciari hamwe, na nĩ magayanĩte indo wega, na nginya mũndũ title deed ciake ikoima na maũndũ make mothe, aciari me muoyo. Na Saitani ndagaga kũndũ kwĩhandĩra. Aciari ao magĩkuire nĩ road accident, no thutha wa mbeca iria ikĩrogotagwo cia mathiko, icio nĩcio mbara yoimire. Tondũ Saitani nĩ agĩire mbara matuka-inĩ, nĩ agĩire mbara mĩgũnda-inĩ, nĩ meikarĩte na makebanga wega, no mbeca iria ciatigarire, hau nĩho mbara yoimire. We gĩthiri ũkũrutĩte cigana cia gũthika maitũguo? 1,000. Nĩ nyambe njokerie icio. Ĩwe ũkũrutĩte cigana? Nĩ nyambe njoke makĩra na ĩhĩ ũguo tiguo gũthiaga. Mbara ĩkiuma yarĩ njũru mũno. Makiuga nĩ mekũrarĩrĩria mũcemanio ũngĩ mũthenya ũngĩ. Manengerire mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ akiuga na mbeca ici ũgoka mbara yathira kamĩtĩ mũgoka mũcire. Nake athiĩ akĩrĩa ciothe. Agĩũka ndarĩ kĩndũ, ambĩrĩirie kũmera kĩara gĩkĩ gĩa kũgũrũ kĩnene, gĩkĩambĩrĩria kũraiha, gĩkĩambĩrĩria rĩu ũkarigagwo gĩkĩhoera rĩ, kana nĩo gĩtindĩke gĩcoke na thĩiniĩ, kana nĩo ambie mũrĩa acokie mbeca icio, kana nĩ tondũ kũrĩ na mathĩna, kũrĩ andũ megĩragĩra mathĩna, ariũ na ithe witũ, tigaga kwĩgĩrĩra ruo. No othe marigagĩrĩria kũrĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo rĩu tũgũgĩka atĩ kĩara kĩanenehete gũkĩra karamu gaka. Indo ici cia thĩ mũrakinyĩra nĩ ciake, nĩ ciake mũrarũĩra. Na ndakwĩra rĩrĩa acokirie mbeca icio kĩara gĩgĩcoka nomo, ndamwĩrire ndũrabatara gũthiĩ thibitarĩ mwarĩ wa ithe witũ, cokia indo ciene. Cokia indo ciene. To itiarĩ ciaku. Nĩanjĩrire ndamũhatĩrĩria tondũ nĩwe mũkũrũ. Ngĩmũria ndakũhatĩrĩria nĩ ũrenda kĩara gĩkĩ kĩiganĩre kĩratũ, ekĩraga slippers. Nekĩra slippers rĩ, kĩara gĩkahutia thĩ na gĩgathiĩ na mbere. We maũndũ marĩa tuonaga rĩ, nĩ Ngai ũtũteithie. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Tiga gũkorwo na mũkoroko wa mbeca, nĩ wake. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Kĩara kĩanenehire nginya wakĩrora ũguo ũkona kĩna thithi. Arabu nĩ kĩara kĩagĩa na mĩatũ kana nĩ hĩndĩ gĩakũra, no na gũkũ kũngĩ nĩ gũtheru. Na ndangĩkĩra kĩratũ. Andũ a Ngai. Maũndũ mangĩona no magũthekie. Ũmũthĩ na nĩguo mbatie kuona sadaka ĩrĩa nene, tiguo mbatie kwaga. Ũmũthĩ nĩguo mbatie sadaka ĩrutwo biũ. Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai. Wega no tugi wa Ngai nĩ ũikare hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Rekei tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ndetũhĩngĩca. Rekei tũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Jesu Kristo erire arutwo ake, iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩtwarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, rĩa Nahum, na ibuku rĩa Nehemia nĩ ndĩreka research yarĩo nĩkĩo rĩraringi mũtũguo ndũkarigwo nĩkĩ. Rĩa Nahum 1
Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu
maria mari thino uriane gugaciarwo aira ehokeku oiburage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ nguruka-inĩ
nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu ngurunga-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Amen. Nio kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwa munyathi makiga biashara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondu aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wikore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wikore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahirĩra gĩkeo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruo ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩkĩonaga Isiraeli maugaga akonĩ no maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo.